Hindi ciothe mutino wa ngari wahanika, kindu kia mbere kiagiriirwo kuigwo thutha wa ngari iyo ni kabati gaka karia konagiriria ngari iria ciroka ati hari na mutino hanikite citikae kuguthana na kunenehia mutino ucio. Wa keri niguo kwambiriria kuhonokia aria magurarite, no nginya ngari thiini ikorwo na gathanduku gaka ga guthaitira aria magurarite matanaguthukio thibitari. Kuringana na ataramu a St John Ambulance aria matuonirie uria mundu muguraria agirirwo ni guthaitirwo, uria wothe wanyita itemi riri no nginya ambe ekire gloves. Maundu meri mabata makiria kwamba kurora ni kana uria wi mutino-ini ni arahuhia na kana ni araura thakame. Angikorwo ndarahuhia wagirirwo ni kumuhe mihomo yaku, na korwo ni araura wohe haria haraura narua toria kwahoteka. Angikorwo hari kindu gikomeire mundu ucio kana gikamuhihinya, ni wega kumutiga ho o nginya ataramu makinye mamurute ho. Tiga angikorwo kiria kimukomeire ni kiratuma aure makiria kana akaremwo ni kuhuhia. Ugwati munene umagira riria muingi wa guthuka na kwambiriria kugucia aria mari mutino-ini dirisha-ini cia ngari, kumukuanira manyitete moko na maguru matoi kana ni muniku, kwaga gutigithia thakame kura, kumutufia ngingo na munyiginyigi gatagati ka mangi maria merikanite gucungiriria wonje kana gikuo. Tuge for example, ena fracture haha ngingo-ini kahindi twitaga C2. Ena yo fracture no ni aramwariria. Riria mwamunyitanira mwaruta ri mwene-ini akahindi kau ri breathing yake ithiragira hau. Kyoguo nira mwamuiga thi ri mukuga atiri mundu ntuku ni akwaragia ngari-ini tuti uria gwakatia tuti uria gwathi. Agikorwo ni spinal uguo mukumuruta like andu mamunyita moko maguru mukamunyita aiko he kahindi gakunikite ni mwagatigithukania. Na nikyo igwa andu ingi makiuga atiriri ng'ania witu ri anyitirwo ni ugwati hindi na riu ndathiaga ni tondu wa riri ni mwatampire na ki na spinal. Aiko ni fracture teyo ri fracture ndakura hindi wauneka ihindi ritikaraga uu rikaraga rihingicanite. Inyu ni mwaruta ihindi riri ni mwamuruta mwamukua like uguo mwamukua. Riria mwamukua uguo mamukuaga uguo magathi makamuiga handu niguo riria mamukua uguo ihindi riri maratuma rithie na mbere na gutheca theca tissues. Mugikinya thibitari ria muguthie ri mundu in a worse condition gukira ona kabarira mugimutigire ki mugimutigire ngari-ini. Angikorwo itura rianyuritire na ambulance hakuhi, ni wega gukorwo na rufaa taruru rwa gukomeria uria ugurarite niguo ndakenyenye munyiginyigi agitwarwo thibitari. Uguo twamuruta ni ukamunyitirira haha na maguru ni tondu ndurenda ngingo yumie. Sawa sawa. Ihinda-ini riu gitambaya ta iria atumia meyohaga mutwe ni kiega gia kuoha katoni kana iratathi riumu ria kunyitirira ngingo. Ukameoha. Ni wega guikara uri na namba ya thimu ya ambulance ona kana thibitari iria igukuhiriirie niguo ukahota gwitana narua na aria magurara mamukire uthaitiri mubashirire toyo. Araia matu ati no njike uria ngorire mundu ekite uhingure airway o make sure mikiha ire ratwara riera ri ti ndihingitwo ni kindu tondu most probably riha waikaro ni kuhingo hinga mikiheno na rurimi no riria aigwo o ri mikiheno ni reka atia ni aringiria riera of which ni kumuhe a longer survival. Akenya ingi nginyagia ihinda-ini riri matire na ugi wa uria magirirwo ni gwika riria mutino wahanika. Nikio honge ta ici ciambitie guthie icigo-ini iria mitino ihanikaga kaingi na guthomithia aikari githomo giki kia first aid hatari marihi. Kuringana na ataramu a guthaitira aria manyitwo ni mitino na makiria ya barabara, andu aria makinyaga matari no menyo wa uria magirirwo ni gwika niguo makorwo makihonokia mioyo ya aria mari mutino-ini, no makorwo magikira mundu tocio ugwati-ini munene gukira wega uria mangimwika ihinda-ini ta riu. Na nikio hari na bata andu aingi gukorwo makiyumiria nigetha makorwo magithoma githomo giki gia guthaitira andu mari ugwati-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma St John's Ambulance goko Nairobi, getwo Karo Kenyugo Mwaura.